Eh. Thukuru tirake higo kwambiririo muthi. Kuna muhigo wa thukuru. Yes. Andona arutwo aingi no ifara matikerigaga. Ngoji meka mutugo wa kurekia taidirica ini. I don't know where they got that from. Kuruta mitweja which is not good at all. It's not safe. It's not. Police should actually crack down on that. We are sure tia gutwaro thiri ni ifoko. Yes. Na siku iko higwo ri. Na cio ikere mihigo atigaine we have explored uhoro cio wari magithia kuraihu na aria maikara just over yonder yes kuria kuraihu na hau oguo na kuria kuraihu but they will still not commute because of a few hindrances. Key is financial. Yes. Jona tugithoma ri ni wakora mundu kuria riinuka ri ni gubatie guthiyo na ngari no ni undu uria gutarie ri ni akaunira ka mugunda nema. Yes. To go past the meadows, past the interlocking spars, aroroke ruwi akorera miri ya monoriku ya monori ongi. Yes. Muno yakoragwo ya resort ya kuria fair. Ni kuria fair. You know, sometimes you would say ne gathie maguru reke ndechiri ne ngeyumia kana ukona atiriri watigie igana riri rimwe kuinuka kwanyu ne igana riri rimwe tu ukagwa kavothie wakija mid January igana riri ya uririe uraonje holiday nario o sacrifice convenience na mwago wa gukuo ne ngai. Yes. Urie nore mwana wa ihuragio guo akona rio riuwa ri nire kuirie kamu oka muokalais karogo athomagira rugo tarwa gwitu ri. Yes. Haria uwe andu maringagira mugogo-ini ri wakora mugogo ni wiriga gukuo ni mai watu wana na ruwi wega. Nothing as boring as that unless you have purpose. No, if you are doing it for recreation, udinaro wene therapeutic. Nore unuona wewe uthia muci. No kugereta shortcut. Yes. Wakora he handu tangikira. Ukwenda ukira itikine ria gikiri. Ucoke utwaro nginya kuria kianda wa nduhu. Niria kuraiheria thabari. Yes. Na cio gwe cukuru ngidie kana horo cio ri okuo thiko ici. Wakoraga jesi ya theci ri. They were not considered academically very bright. Mundu ya dismal performance and the administration they take a that is your ability. Yes. Ni mwera gwenyu na kwa higwo thukuru ri you will extend another 2 weeks kiundu kiu kiare kiuru waigua akuguruka no ndigweciria kiundu kiu ndigituire tondu ona mwarimu ngika oguo uhoro kinye njogo house gutingiagira ndirakwira atiriri ni macokaga ukaigua parade if you hear your name made shule kama kawaida ila 7 Bonifasi jau mere kieme Nyakieme Philip Kimonyo Jedi Afrika Thuku Aisaka Kaloida Ani Royce Macharia Maiko Moga Giri Fati Karori Paul Gishohe Jodha Mutera Washington Gaduke Jeremiah Jau Eunice Megwe. All of you shall report to your respective classes on the Monday as usual. Si usual. Mujaribu kuselewa ndio mtajua mimi ni nani. Ni metheci. And you know the class on the matienkwa ya gato. You see here common sense. No igwa mari to magwo to matano kamenya. That group is familiar.
Ni familia na hare hayu as faithfully. Programa ya acio ĩ nĩ moko barũthi cia ũrimũ wa kwĩyendera tondũ nĩ inanĩ rĩ ndĩrakwĩra nĩ waiguaga ũũru mũno kwanja we ũkithagia atĩ kĩhondire atĩ ũtarĩ mabuku ũkerwo ũcoke mũciĩ na ũkaheo ndagĩka 30 ũkorwo ũcokete na mabuku mothe acoka ma wĩna uniform ma kwanja ũkahĩtũka makagi gacamĩte ma and then some young fellows who used to think they're tech tutors, they're zonal tech tutors. Makura. Heti akwera gathome kira. Monua. Urajira we. Ajira ndo. Ndukana ndare we. Kana ndare no igua. Kana we ndo ya theci na ori. Ni undu wa kwaga any other way of making an impact ri. Ni mako very physical. You see, they're quite both. They contribute in any academic conversation. Kiria ke go serve. Geke hiyo wego hende kia rutu riko ni bara. Kara. Ayua hideiro. Eke usabikia hii. Ona kavase ro thukuru enyeranie nawe akugie maya. Akuonia uria hokaga. Umanya guoka ni moko ri. Ti. Yes. Moko ni kare. Mama viazi umigire mfululizo. No mundu ni aiguaga uru muno kwanja uthie ucoke giko giki bado urithie no thie nginya remedio cindo ni andu mainukire magigutiga wahie remedio vocation rimwe nawe niwe uragia atiriri nĩ kwĩ andũ wakora aingatĩirwo bithi aikarĩte mũciĩ hakuhĩ mĩeri ĩno na aroka agatuĩka namba 3 akaringa na we ũtũire kũu ona ndũingatĩirwo bithi thutha ũguo nĩguo mũndũ acokaga kũmenya ti andũ othe mombĩirwo academic excellence kwĩ andũ me ũgĩ wa mũciarĩre na skills iria ciĩragwo nĩ Alan Jenga skills no, it was a painstaking 2 or 1 week. No, Easter nĩ yarĩagwo gĩkĩrathi na nĩwe kwanja rĩu mwatũmarĩtwo ũguo rĩ mwacainagĩrwo some of the harshest teachers. Yes. Arĩa matarĩ gũthaka nawe. Yes. Arĩa mahana hĩndĩ ya mau thĩna wa session icio rĩ. They were very dull sessions. They were very dull. Nĩwe for one mwacagũrwo kiriki ya theci. Yes. Now one wewe kliki ĩno ya the tail end rĩ ndũmenyerete personalized attention kwĩhithania kũu ũguo weigua we very intimidated ukorio kiuria. And you see aribo now as naturally you know sharp people catch people's eyes. Yes, even in ordinary life. They worry modamo. What's your name? You said you are who? Your densiga kakoi. Which number are you? 36 out of same. Wako weke do just ya this you are going in the same. Na like twice.
Ara mojo kia kejuga. Likewise. Comida buena foto, man. Likewise. Era good night, you can go likewise.